Ũtaari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ ũkĩrĩ mwega kuma twĩrĩgane kiumia kĩhĩtũku na ngakĩhoka ũkoretwo wĩmenyereire thikũ icio ciothe. Nĩ tũramenya maũndũ magĩkoretwo me maingĩ bũrũri-inĩ na tũgakĩhoka o mũndũ nĩ arakĩroraga o harĩa akĩrĩ na agagĩtigĩrĩra e handũ akĩrĩ mũgitĩre nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragĩkoretwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa Jumatatũ, mũthenya wa ira, na tũgakĩmenya thaa ici maũndũ nĩ makĩambĩte kũhorera na tũkĩhoke nĩ megũthiĩ na mbere gũgĩkorwo makĩhorera na nĩgetha gũkorwo kwĩna thayũ, andũ magĩkorwo hihi magĩcokereria mawĩra kawaida, biacara ciagĩrĩre, tũhote gwetha mbia na tũhote gũgĩthiĩ mawĩra hatarĩ na stress, kana gũgĩtara hathara kana gũgĩkorwo tũkĩnegena. Twenda tũkorwo na thayũ na gĩkeno na kũiguana o kũingĩ. Niĩ ngakũgeithia na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, na ngakũririkania tũcemanagia cihanda thinacara o nginyagia thaa 1 mũthenya wa gatatũ, wa kana na wa gatano, nĩ kuga Wednesday, Thursday and Friday, nĩ amu mũthenya wa mwambĩrĩrio na wa kerĩ mũkoragwo mwĩna wahu wa Karĩithi. Na rĩu ririkana, tuoka haha tũgĩkoragwo tũkĩhũmũka hamwe nawe, tũgagĩkorwo tũgĩteretanga maũndũ megiĩ biacara, maũndũ megiĩ mbeca, ũrĩa tũngĩkũria biacara citũ, ũrĩa tũngĩandandũra, ũrĩa tũngĩgĩkorwo hihi tũgĩkũria mbeca na maũndũ mangĩ maingĩ, na nĩgetha maũndũ maya ma kĩrĩro kĩa economy magĩkorwo makĩnyihanyiha. Koguo hwainĩ wa ũmũthĩ ũgĩkorwo ũtegete gũtũ, no ũkorwo na diary, no ũkorwo na ibuku rĩrĩa ũkĩandĩkaga maũndũ ma bata, na nĩgetha maũndũ marĩa tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ ũgĩkorwo ũkĩmahĩmbĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ngagĩkorwo ngĩkũmenyithia wega ta wega nĩ tũgũgĩkorwo twĩna mũgeni o ta mũtugo ũrĩa egũgĩkorwo agĩtũtara hwainĩ wa ũmũthĩ harĩ ndereti ya kũhĩmbĩria ngari cia thitima. Na ũgagĩkorwo ũkĩmenya ngari cia thitima rĩu nĩ cikũrĩte, kana ona rũhonge rũrũ rwa ngari kana ũthii wa ngari, nĩ tũrakĩmenya andũ nĩ magĩkoretwo makĩũhĩmbĩria, na mũno makĩria maũndũ marĩa andũ matonaga me ma bata ma ũhoro wa thitima. Rĩu thaa ici ngwĩciria andũ aingĩ nĩ magĩkoretwo makĩona bata wa gũgĩkorwo hihi tũkĩhĩmbĩria ũhoro wa ũthii wa ngari cia thitima, nĩ amu namo maguta nĩ mwakĩmenya ũrĩa gũgĩikarĩte na nĩ tũrakĩhoka nĩ gũgũkĩagĩrĩra. Koguo wakamũira tũgĩkoretwo twĩna mũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ, hena ũthuthuria kana maũndũ ingĩenda gũgĩkorwo ngĩkũmenyithia na nĩgetha ũgĩkorwo hihi ũgĩtaũkwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ndereti ya hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩhingũka meciria na njĩra njega. Koguo thutha wakwa nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩona hena maũndũ mega mũno ma ũhoro wa ũthii kana gũgĩtũmĩra ngari cia thitima, na tũgagĩkĩona nĩ sector yongererekete mwĩroreri, na ũgakĩona makĩria ma ngiri 20 gũgĩkinya ngiri 35 gũgĩthiĩ igũrũ. Nĩ tũrakĩmenya nĩo magĩkoretwo hihi magĩkĩregister ũhoro ũyũ wa kana kwandĩkithia ũhoro ũyũ wa ũthii wa ngari cia thitima, mũno makĩria mwaka ũyũ wa 2026 ũgĩkĩambĩrĩria. Nĩ tũrakĩona mũno makĩria mbathi na bodaboda nĩcio cikĩongererekete, na nĩ tũramenya wega ta wega ona ũgĩthiĩ na gũkũ bara nĩ ũraciona nĩcio nyingĩ, ũgĩthiĩ na gũkũ ũguo, ũkĩenda ona delivery ya kĩndũ, ũgĩthiĩ gũkũ online gũgĩtia nduthi kana kĩrĩa ũgũgĩtia nĩ wonaga electric, na ũgakĩmenya nĩcio icio cikĩongererekete na njĩra ya mwanya. Nĩ wakĩona gĩcunjĩ kĩrĩa gĩkĩongererekete, na nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩmenya ũhoro ũyũ ũragĩkorwo ũkĩrorwo nginya nĩ thirikari, na tũgakĩhoka nginya mwaka wa 2028 nĩ magũgĩkorwo hihi ona magĩkĩnyita kana makĩhĩmbĩria ũhoro ũyũ, na nĩgetha andũ aingĩ magĩkorwo magĩtũmĩra ngari cia thitima, tũgĩtige gũgĩkorwo tũkĩrĩra ũhoro wa economy ya maguta. Reke tũgĩthiĩ harĩ ũthuthuria ũngĩ ngũgĩkoretwo ngĩona, na tũgagĩkorwo tũkĩona Hena ngari iria cigĩkoretwo cikĩyandĩkithĩtie, na nĩ ndagĩkorwo ngĩmwĩra makĩria ma 20,000, tũkĩringithania na mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, nĩ tũrakĩona nĩho hakĩroretwo gũgĩkinya gĩcunjĩ kĩa 25,000, gũgĩkiuga atĩ andũ acio hihi nĩ magĩkoretwo makĩyandĩkithia, ũthuthuria ũgĩkĩonekana. Reke tũkĩone nĩ ũhoro ũkũrĩte na no ũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo ũgĩkũra, nĩ amu nĩ tũrakĩona andũ aingĩ arĩa makĩrĩ na EVs, nĩcio electrical vehicles, na nĩcio ici ngari cia thitima. Tũgagĩkĩona kuma mwaka wa 2022, nĩ twarĩ na ũthuthuria wa andũ kana ngari 800, no rĩu ũgakĩona harĩ mwaka ũyũ nĩ tũrona nĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno makĩria gĩkĩongererekete kĩa maita 30. Tũgakĩona nĩ ngari 24, 24,000 magĩkoretwo hihi magĩkĩyandĩkithia ũhoro wa ũthii wa ngari cia thitima. Reke tũgĩkorwo tũkĩona hihi mĩena ĩno gũkĩhana atĩa, na nyingĩ ta rĩu ũhoro wa mbathi, nĩ tũrakĩmenya kwĩna kambuni nyingĩ na nĩ tũrakĩmenya nĩ cikoretwo hihi cikĩyandĩkithia kana hihi cikĩrutithia ũhoro ũyũ wa ũthii wa ngari cia thitima, na tũgagĩkũmenya atĩ hena ũndũ wa gũgĩkorwo pay as you drive, o ũrĩa ũrathiĩ no ũragĩkorwo ũgĩka atĩa, ũgĩkĩrĩha. Na nyingĩ tũgakĩona ona nduthi nĩ cingĩhĩte, kwĩna mĩthemba mĩingĩ ta Spiral, na ĩno nĩyo ĩgĩtongoretie, na nyingĩ hena Roam na ĩngĩ mĩingĩ, kana ingĩ nyingĩ cigĩkoretwo hihi cikĩrĩ kuo, na tũgagĩkorwo tũkĩmenya nĩ ihinda rĩa mĩeri 12. Na nyingĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ wa ũhoro wa ona ũgĩthiĩ kũrĩa kwa online, nĩ ngũkiugĩte ona ũngĩgĩtua gũthiĩ gũgĩ search, nĩ ũgũgĩkĩona nĩ ũkwĩrwo kana nĩ ũgũgĩtũmĩra nduthi yaku ya thitima, kana hihi harĩ app citiganĩte, nĩ nyingĩ mũno cia kũrĩa cia ũkui wa online, na nĩ njũĩ nĩ mũkĩũĩ maũndũ macio. Reke tũgĩkorwo tũkĩrora hihi ũhoro wa mwaka ũyũ wa 2026, na tũgagĩkorwo tũkĩmenya ngari cia andũ kĩũmbe, no ũndũ tũkĩonete ũthuthuria ũkiuga nĩ atĩ andũ makĩhĩmbĩirie ũhoro wa ngari cia thitima mũno, arĩa makĩrĩ na ngari cia ũkui wa mũingĩ kũrĩa mbathi na ũhoro wa boda boda, no andũ arĩa makĩrĩ na ngari ciao kĩũmbe kana mũndũ wa shughuli ciake, andũ acio mũno makĩria matigĩkoragwo hihi magĩkĩrora maũndũ maya. Haya, hena ũndũ ũngĩ mwĩroreri ngũgĩkorwo ngĩkũmenyithia, na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩnyitana na mũgeni witũ, ũhoro wa gũgĩkorwo tũgĩcanji ngari ici nĩ wongererekete mũno makĩria, na nyingĩ hena taũni iria tũrona nĩ cikoretwo hihi cikĩhĩmbĩria ũhoro ũyũ na njĩra ya mwanya, kaunti ya Nairobi, ya Mombatha, ona nyingĩ kaunti ya Kisumu nĩo magĩtongoretie harĩ ũhoro wa gũgĩkorwo makĩrutithia indo ici cia gũcharge ngari ici cia ũkui wa online. Na nyingĩ nĩ tũrakĩona hena iria rĩu cikũrĩte makĩria na ũhoro wa gũcharge na ihenya, nĩ wanyita, na nĩ kaunti kana itũra ta Naivasha, kaunti ya Nakuru, Machakos, Thika, na ũguo nĩ gũkiuga nĩ mwaka ũyũ wa 2026 ũgĩkĩambĩrĩria, na nĩ tũrakĩona kaunti ya Kisumu na Mombatha onao nĩ tũrakĩhoka nĩ gũgĩkorwo hihi gũgĩkĩambĩrĩria maũndũ macio na njĩra ya mwanya. Tũgagĩkorwo tũkĩmenya maya nĩ maũndũ megũgĩkorwo hihi nĩ tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩrio nĩ mũgeni witũ na agĩkorwo akĩhutia maũndũ maya na njĩra ya mwanya, na nĩ tũragĩkorwo tũkĩmenya kwa ihinda rĩa mĩaka 5 maũndũ maya nĩ megũgĩkorwo ona magĩkũrĩte na njĩra ya mwanya mũno makĩria, na nĩgetha tũgagĩkorwo tũkĩmenya harĩ gĩcunjĩ kĩa 5 na harĩ ngari ici cia ũkui wa kana iria cigĩkoragwo cigĩtũmĩra thitima nĩ megũgĩkorwo hihi magĩgĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo makĩyandĩkithia o tũkĩroraga mwaka wa 2028. Koguo macio nĩ maũndũ merĩ matatũ, na nĩ tũrakĩona ona thirikari nĩ ĩragĩteithĩrĩria na maũndũ maingĩ, na nĩgetha gũgĩkorwo magĩtigĩrĩra andũ nĩ makĩrora na nĩ mahĩmbĩria na nĩ magĩkorwo magĩtũmĩra ngari cia ũkui wa online. Reke tũgĩkorwo tũkĩteretanga na mũgeni witũ ũrĩa egũtũhingũra meciria makĩria harĩ ũhoro ũyũ wa ngari cia thitima. Ũhoro waku? Ũhoro waku? Wega biũ. Karibu sana gũkũ gwitũ. Asante sana. Twĩre ũrĩa wĩtagwo na ũrutagĩra kũ na ũtũbangĩire maũndũ ta marĩkũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Lilian Mũrugi kana Technician wa 254. 254 nĩ kũmaanisha Kenya. Kũrĩa ndutagĩra wĩra ngoragwo ndĩ manager wa pre-purchase inspection, na Gĩkũyũ kuga kũrora ngari kamũira mũndũ amũrĩte nĩ kũigĩrĩra mbeca ciake. Nĩ ngoragwo ngĩteithia agũri kwĩra, kũmera, kũmamenyithia ũrĩa ngari ĩhana, in and out ya ngari ũrĩa ĩhana kamũira maigĩrĩire mbeca ciao. Wamenya kamũira ũgũrĩte ngari, tokorwo ũtũire ũcĩvaga, arabu ũcoke hau nja ũke wĩrwo ĩno nĩ njega, ĩcoke watwara hanini ĩhorere hau igũrũ. Koguo wĩra wakwa mũnene nĩ kũ make sure maũndũ ta macio matira happen na andũ matirakonwo nja, matirakonwo mũno kũrĩa nja. Ĩĩ. Na tũgakena mũno makĩria gũkorwo twĩ nawe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩ ũrakĩona ũrĩa maũndũ makĩhana na thikũ icio hĩtũku, nĩ ũrakĩona ũrĩa bũrũri ũragĩikarĩte na maũndũ magakĩrũgama mũno makĩria nĩ ũndũ wa sector ĩno ya ũthii, no nĩ andũ makĩrora ũhoro wa maguta. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Wega nĩ kũmenya hena maũndũ maroka kana maũndũ tũharĩrĩirie tũkũmarĩrĩria hau mbere-inĩ megũka kũrehe balance thĩinĩ wa industry ĩno, tũtiga gũkorwo tũroretie maitho maitũ harĩ either ndithũrũ kana maguta, tũgerie kũroria maitho maitũ handũ hangĩ, nĩguo onakorwo nĩ mahaimba rĩ, ũkamenya wĩna option ya gũthiĩ harĩa tũtokeni-inĩ twaku, ũgachanji gakari gaku, ũkainũka kana ũgathiĩ wĩra. Ya, thengiũ mũno makĩria, na tũrakĩhoka no gũgũkĩagĩra nĩgetha maũndũ magĩcokererie kawaida. Maũndũ nĩ menda kũrũgama thikũ 2 na ti wega. Ah, nĩ wakĩigua hena ũthuthuria ngwĩkĩte na ndagĩkorwo ngĩgweta maũndũ merĩ matatũ tũtanaingĩra ndereti-inĩ. Nĩ ingĩenda ũhutie kaũndũ ũngĩenda kuongerera harĩ maũndũ marĩa ndagĩkorwo ngĩra mwĩroreri, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ndereti. He ngari-inĩ cia thitima, ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo kuo biũ, no andũ matikoretwo makĩmenya kana makĩreherwo ũndũ ũyũ maitho-inĩ. Koguo nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, andũ magaikaikara makona hĩ, nĩ ndaingĩra mbathi na ndiraigua ĩkĩruruma, no matiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Kana nĩ wathiĩ harĩa Uber, nĩ wona wĩrĩtwo normal Uber kana ũkona electric, ũkarigwo ĩ kaĩ tũgũthiĩ na thitima. Koguo macio nĩ maũndũ makoretwo kuo, no rĩu nĩ hĩndĩ tũrageria juu chini tũmenyithie o mũndũ wothe wĩ Kenya na tũhote kũma mahe future, ũrĩa future cia ngari cirathiĩ cikũrĩte, nĩguo mũndũ akorwo kinya ena ebange. Tũmahe information, tondũ kwĩragwo andũ ma mahĩtagia nĩ kwaga ũmenyo. No rĩu kũmahe rĩu ũmenyo ũcio out of makamenya kumbe nĩ gĩkĩ nĩ kĩndũ thirikari ĩhĩmbĩrĩtie, gĩkĩ nĩ kĩndũ already kĩra happen. Ti kĩndũ kĩroka, ti kĩndũ kĩũru, tondũ most of the information ĩrĩa ĩkoragwo kũu nja nĩ ũgũre electric ũmũthĩ, rũciũ ĩgakua, no nĩ kwaga ũmenyo. Rĩu nĩkĩo tũrageria kũhe the society, or rather andũ arĩa me kũu nja, the information ya electric vehicles, ũrĩa cikoragwo cihana, citwarithagio atĩa, cichanjagwo atĩa, nĩ indo cheap kana nĩ indo ciroka gũtuongerera stress. Rĩu icio information nĩcio tũgũthiĩ tũkĩaragĩrĩria and tũgakiuga already nĩ andũ, nĩ indo andũ marona, koguo ĩgakorwo ĩ easier rĩu kũmahe ũmenyo wa deeper ũrĩa andũ marathiĩ kinya kwĩna technician maracithondeka. Rĩu andũ aya, andũ he andũ mararigwo ici cithondekagĩrwo kuo nacio ciathũka. Koguo nĩ tũkahe ũmenyo wa kũrĩa cithondekagĩrwo, kũrĩa andũ megũthiĩ gũcithomera, nĩkĩ ũngĩthomera, na andũ makamenyithio this is an opportunity ya kũgĩa na biacara, tondũ ĩno nĩ industry kana nĩ sector ĩna waramu wa mabiacara andũ mangĩruta, arĩa mangĩhota kũingĩrĩra biacara-inĩ ici. Nĩguo. Na mwĩroreri, ngakĩhoka no ũrakĩona mbica na video ciragĩthiĩ na mbere gĩcicio-inĩ gĩa TV, na nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩigua na ũkĩona, nĩgetha ũndũ ũcio ũkaingĩra. Gũtirĩ ũndũ mwega ta kuona na kũigua. Nĩma, nĩma. Agagĩkorwo akĩyonera maũndũ marĩa tũrakĩarĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩkĩ kĩagĩrĩire gũka meciria-inĩ ma mwĩroreri rĩrĩa egũgĩkorwo akĩigua ngari cia thitima? Nĩkĩ kĩu harĩ arĩa matakĩũĩ? Reke ngerie kũmanyitithania ngari cia iria menacio thaa ici tũciĩtaga combustion engines, ICE engine. Combustion engine nĩ kũmaanisha ĩrahũthĩra maguta kana ndithĩrũ. No rĩu tũgoka rĩu electric, tũkamera combustion engine ici either ĩrahũthĩra ndithũrũ kana ĩrahũthĩra petrol, nayo electric rĩ, ĩhũthagĩra kĩ? Ĩna mota na ĩna betiri. Ti betiri ici cia kawaida, nĩ betiri na kwĩna type nyingĩ mũno cia betiri. Kwĩna lithium ĩrĩa twekĩte chemistry, kwĩna lithium, kwĩna tũciĩtaga NMC na LFC, LMC na LPC. Is kwĩna lithium, kwĩna magnesiums, depending on different, but Kenya thaa ici tũra concentrate on lithium kwa sababu turarora kindu, turarora capacity ya haria ũngĩrenda gũthiĩ na the type of current ĩrĩa tũrenda at the end of the day. So haha twĩna motor na twĩna betiri. Rĩu kwĩna indo twĩtaga DC to DC na AC to AC, icio nĩ currents. Rĩu ũgakora mota ĩ haha, ĩno mota ĩkĩragwo nĩyo ĩhotaga kũhe ĩheagwo mwaki nĩ betiri, ĩkahota kũ transform ĩyo current ĩthiĩ kwĩ magũrũ nĩguo magũrũ mahote gũthiĩ. Koguo betiri cikoragwo gũkũ thĩ, nĩ kũringanaga na different section kũrĩa batiri cigĩtwo. Kwĩ bathi cigagwo kũndũ tofauti, kwĩ ngari kanini, tondũ because they are also high voltage batteries, ciendaga kũigwo handũ harĩa citarĩ na contact na mũndũ. Koguo rĩu haha tũrahũthĩra battery, motor, pre-delivery module ĩrĩa ya kũ-deliver mwaki within the car nĩguo ngari ĩhote gũthiĩ. Koguo hau ndũkuona ndogo. Aca. Hau ndũkũigua inegene. No rĩu mwena ũyũ ũngĩ rĩ, kwĩna ndogo, kwĩna, koguo advantage nyingĩ mũno ciĩ mwena wa electric nĩ ũrĩa andũ rĩu matarĩ na information ya kũmenya mwena ũyũ nĩ ũgũ-save. Ta rĩu, for example, ngari ĩrĩa nĩ interactĩte nayo nĩ Nissan Leaf, nĩ ũkũhota gũcharge na unit 48 na ũthiĩ kilomita 400. Atĩ? Koguo nĩ kĩndũ kĩrakũhe service ya gũthiĩ haraihu na ũkũhũthĩra unit nini. No nĩwona nayo betũrũ thaa ici tũrarĩrĩria ũhoro wa wenda gũthiĩ 400 rĩ, 400 nĩ tuge no nĩ ta kinya Mombatha. Koguo wathiĩ na gũkinya Mombatha ũgũkorwo ũhũthĩrĩte itangi ta matangi merĩ. Koguo nĩ kũroneka saving ĩ mwena ũyũ na nĩ kũroneka in terms of ndogo ya ndithũrũ. Ta rĩu Nairobi wĩ Kariakoo, ũiguaga ta rĩera tatarĩ rĩaku. Rĩu we are also trying to save the environment. Nĩkĩo tũrauga nĩ green zone. Arabu rĩu wega wa battery ici cia ngari ici cia electric rĩ, ona ya rĩrĩa ĩgathiĩ ĩkinye end of life, tondũ o kĩndũ nĩ kĩrĩ mũico wakĩo, nĩ tũripurposaga betiri icio cigahũthĩka in solar system. Koguo tũtithiaga gũte. Nayo injini ĩno ĩngĩ rĩ, wamĩhũthĩra rĩ, yathi rĩrĩa ĩgathira rĩ, no kũgũra ũkagũra ĩngĩ. Ĩno nĩkĩ ũgeka nayo? No wendirie scrap. Koguo nĩ kũroneka in terms of electric vehicle nĩ kĩndũ ona rĩrĩa gĩgakinya mũico wakĩo wa ũtũũro wakĩo, nĩ gĩgakũhe another service ya gũkorwo ũkĩ-deal na solar, rĩu arĩa mareka solar system. Na nĩ wona ũcio nĩ ũndũ andũ mahĩmbĩirie nyingĩ, nĩ ũrakĩona andũ makiuga thitima nĩ cithiĩte igũrũ. Andũ aingĩ magagĩkorwo rĩu maĩ, thitima, yani maũndũ ma solar namo nĩ mokĩrĩte na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Koguo rĩu betiri icio cia rĩrĩa ciakinya end of life, nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo repurposing, na onayo rĩu ĩyo nĩ department ĩngĩ. Nĩkĩo ngugaga department ya electrical nĩ department very wide. Kwĩ mũndũ ũrĩa ũrenda kũhĩmbĩria e-mobility na mũndũ ũrenda gũthiĩ very far, tondũ in terms of charging infrastructure, wauga nĩ gwĩkĩra charging yaku ge taũni, nĩ ngũigaga charging station, ũcio ti biacara, nĩ wachanjĩra andũ. Haya, wakinya nĩ rĩu nĩ betiri, kwĩna andũ rĩu megũkorwo magĩka diagnosis, nĩguo ona rĩrĩa we wauga nĩ ũrenda kũgũra ngari ya electric rĩ, ũgakoragwo wĩna andũ arĩa specific skilled a kũmenya rĩu betiri ĩno rĩ, ĩkinyĩtie muoyo wayo wĩkũ, wĩ 80, wĩ 60, nĩguo rĩu ũkamenyaga onawe kamũira wĩigĩrĩire mbeca ciaku hau, ũkamenya rĩu ĩno either nĩ nyambe njĩre mwene ambe acenjie battery nĩguo ũhote kũgũra, kana ũgũre ĩhana ũguo nawe wĩke upgrade, tondũ kwĩna upgrade cia battery ona yaku atĩ nĩ ciathira, rĩu tũgeka kĩndũ gĩtagwo upgrade of the battery, rĩu kũhe muoyo ngari ĩyo. Nĩ ta kũmĩhe injini ĩngĩ njerũ, zero mileage, ũkamĩhe muoyo rĩu. Koguo it's wide, nĩ Nĩ kahũa keru handũ. Andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo meĩmĩte kana maroreirie maitho mao kũmenya rĩu nĩ mwena ũrĩkũ ingĩhota gũthara na ndĩteithie. Kwa arĩa marauga gũtirĩ mawĩra maingĩ, arĩa marauga rĩu niĩ ingĩambia wĩra ũrĩkũ, but rĩu nĩ gũkwenda ũkorwo na skills cia wĩra ũcio, tondũ nayo electric vehicle nĩguo ũkorwo ũkĩhota kũmĩthondeka no nginya ũkorwo na skills. Oh, toro ũguo. Nĩ ngari ĩrenda very high skilled. Yes, yes. Na ti ngari atĩ ĩngĩthũka no ũtware ngrogo. Rĩu hau nĩho naguo mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũtware kũ hihi? Ngari ĩyo yathũka yendaga gũthiĩ handũ hena specialist. All right. Na ti ngari atĩ yathũka yakirĩra bara ĩkagucio. Aca, ĩno nĩ njĩtĩi. Aya. Nĩ ĩkuo igũrũ ĩtwarwo gwĩ specialist, mũndũ ũĩ ũhoro wa high voltage. Yes. Tondũ icio nĩ voltage imwe. Lithium ĩnyitithanĩtio ya battery ta ya Nissan Leaf, it has over 400 volts. Koguo rĩu nĩ kĩndũ ũngĩhĩtia ũnyitithanie waya ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ kwanyitana hanini. Nĩ kwanyitana. All right. Na nĩ njũĩ mwĩroreri nĩ aragĩthikĩrĩria na akĩrĩ na ciũria, na ũndũ ũmwe njũĩ marakĩũria, rĩngĩ tuge ũrachanji thimũ yaku, nĩ wonaga percentage ĩrĩa ĩrakĩingĩra na ĩgagĩkinya 100, na yatua gũthira hena ũrĩa ũngĩmenya ĩtigarĩte 50, 30, 20 nĩ gũthira ĩrathira. Hihi ici nĩ cirĩ sign? Nĩ ũkũmenya nĩ waihũria, nĩ ũkũmenya nĩ wa charge nĩ yaihũra, nĩ ũkũmenya ĩgĩthira kana ĩgũkũhorera oro ũguo bara? Nĩ ngari njũgĩ. O ta ũrĩa ĩno ĩngĩ ĩkwĩraga rĩu nĩ hĩndĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ harĩa, ona ĩno no ĩgũkwĩra. Nĩ ngari njũgĩ. Maũndũ maya mothe mangĩ ma ngari ma dashboard ma gũkuonia ũrĩa kũrathiĩ, nĩkĩ kĩega nĩkĩ kĩũru, marĩ oho. Ũtiganu wa ngari ĩno na ĩno ĩngĩ no gũtũmĩra betĩrĩ na gũkorwo ndĩrĩ na engine na gũtũmĩra mota, no gũkorwo wĩna dashboard nĩ ĩgũkwĩra rĩu haha rĩ wĩ nuthu, ũtigĩtie kilomita fulani, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũchanji. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wahaimba Uber agakwĩra reke nyambe thiĩ njoe battery. Nĩ imeraga na ikamera nĩ ha hena charging station. It is that nĩ njũgĩ ũguo. Ĩgakwĩra rĩu ũtigĩtie kilomita 20 na wĩ hau ũrĩ rĩ, charging station ũngĩmĩona handũ hana. Koguo nĩ wĩhĩkahĩke ũthiĩ ho. Na ĩgakorwo ĩkakiurĩtĩte kamũira ũkinyĩte hau rĩ, nĩ ũgũkorwo charge nĩ ĩgũkorwo ĩ njega. No andũ arĩa mamĩhũthĩrĩte mũno ndĩngĩgũkorerera ũguo, tondũ nĩ ũĩ ngari yaku ĩihũraga haha, yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, nĩ ĩkũheaga information wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kilomita cigana, ti kĩndũ gĩgũka abruptly. Oh, yes. No ũkorirwo rĩu wĩna thĩna rĩu wa battery cell, ĩgakorwo current ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kuma kana capacity ka storage ĩrĩa wagĩrĩirwo gũthiĩ rĩ, hena gathĩna battery-inĩ. Rĩu ũkamenya nĩ ũkoragwo ũkĩmenya ndachanji ĩno yaihũra nĩ ngũthiĩ Gĩthumo na njoke. Kũringana rĩu na ũrĩa voltage, tondũ nĩ cikĩringanaga na ngari ĩrĩa ũkĩrĩ nayo. Thank you. Mwĩroreri, ngakĩhoka nĩ woete diary, ibuku kana harĩa ũkĩandĩkaga maũndũ maku ma bata, tũthome tũkũranie na nĩgetha economy ĩkĩagĩrĩre, tũhũmũke oro hanini thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka gatũrũ ka wonjoria, na niĩ wanyu wa Ngarĩ wa Njenga, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, nĩ ndĩracoka. Ũrerorera Kameme TV. Ni kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Sustainable development doesn't start small. It demands scale, precision, relentless momentum. To move markets, serve millions, and never stand still. Kila mmoja na nafasi ya kujenga maisha bora. To travel further, faster, connecting opportunity across nations. Pamoja tunaweza. With impact that shapes institutions and prepare generations. Impact that builds cities, defines skylines, and stands the test of time. Impact that transforms land into abundance, into a greener future. Because sustainable development requires more than a vision. It requires a bank with the sustainable capacity to fund great ideas. That bank is Family Bank. Family Bank, imara pamoja. Family Bank, the preferred bank for biashara. That is why tuko imara pamoja. Family Bank, imara pamoja. Family Bank, imara pamoja. Oh, tukiwa pamoja, tukiwa pamoja, hakuna kinachoshindikana. Tuko imara pamoja. Family Bank, Family Bank. Imara pamoja. With you for life. Family Bank is regulated by the Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũikĩria hamwe naniĩ, na nyingĩ gũgĩkorwo ũgĩcokereria hamwe naniĩ, tũgathiĩ na mbere gũgĩkorwo tũgĩthoma ũhoro wa ngari ici cia thitima. Angĩkorwo wĩna kĩũria kana woni, no ũtwarĩrie thĩinĩ wa namba ya WhatsApp ĩgĩcicio-inĩ gĩa TV yaku, na nyingĩ mwena wa Facebook na YouTube no ũtwamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Wandĩka Facebook Kameme TV Kenya ũgatuona, na nyingĩ YouTube nĩ Kameme TV. Niĩ mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga, na tũgathiĩ na mbere gũgĩkorwo tũkĩhũmũka nawe, na gaka nĩ gatũru ka wonjoria. Na reke tũthiĩ na mbere. Nĩ twagĩkorwo tũkĩmenya ũhoro wa ngari, na nĩ twamenya ona atĩ ndĩngĩkĩhora oro ũguo, tondũ rĩngĩ andũ no magĩkorwo mena wasiwasi nĩ gũkũhe update Signs. kana sign ĩyo, na nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩharĩria gũgĩkorwo ũgĩgĩka atĩa, ũgĩkĩihũria kana ũkĩongerera. Ũgĩcharge. Ĩĩ. Na rĩu no wega ũgĩkorwo ũgĩtũmenyithia gĩtũmi kĩnene kĩa mũndũ gũcagũra ngari ĩno na ti ĩrĩa ĩngĩ rĩ, iria andũ mamenyerete rĩ, nĩ kĩrĩkũ? Niĩ ngũthiĩ na ũrĩa korwo nĩ niĩ ndĩracagũra. Nĩguo. Gĩtũmi kĩnene gĩakwa gĩa gũcagũra ngari ĩyo nĩ atĩ ti ngari ngũkĩra ngore nĩ injini nĩ ĩnokire, ti ngari ngũkĩra ngore anga gearbox nĩ ĩregire gũthiĩ. Nĩ ngari akorwo nĩ ĩcanjĩte na battery ciĩ sawa, na mota cithondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩrĩa gĩtũmaga ngari ĩyo ĩchanji na ciconnect hamwe na mota na battery na power distribution na inverter kũ make sure ngari ĩyo nĩ yathiĩ. Koguo ndiĩtũraga garage. Ngari ĩyo ndathiĩ ndachanji nĩ ũguo. Ngari ĩyo ndamenya nĩ nda gũtirĩ handũ ngũthiĩ ndũgame petrol station njare raini. Rĩrĩa ngari ĩyo hena kaũndũ kamwe bani ĩkoragwo nako, he kĩndũ gĩtagwo kinetic energy. Rĩrĩa, for example, ũrathiĩ mũikũrũkĩro-inĩ ũguo na nĩ ũrathiĩ ũgĩkinyakinyaga mburĩki rĩ, nĩ ĩthiaga ĩgĩthondekaga some kind of current. Ĩgacokia current ĩyo ADC, ĩgacokio ĩgathiĩ ĩgechanji. Koguo nĩ ngũmenya Rĩrĩa ndatua gũthiĩ ta Mũrang'a, nĩ ngũkorwo ngĩmenya nĩ ngũkorwo ngĩsave na nĩ ngũkorwo ngĩmenya ndĩna opportunity ya ngari ĩno gũthiathianga. Battery nĩ ĩheaga life mũndũ life support ta ya mĩaka ya ta 5 gũkĩra ĩno ĩngĩ. Ndirĩ na ndingĩheana atĩ ngũthiĩ mĩeri ta igana, no thiĩ handũ kinya njĩkĩrĩrwo ũiro wa engine mũru, ũiro wa ngia mũru. Ndiĩtũraga, nĩ ĩrakwehereria those service charges, onokorwo nĩ ĩkagwo service ya brake pads tondũ ĩkĩrĩ nayo rĩ na ĩna coolant rĩ, no ũhoro ũcio wa maũiro over and over again rĩ, it's not there. So me nĩkĩo rĩu hau gĩtũmi gĩakwa kĩngĩtũma njuge rĩu ndĩrenda gũkorwo ndĩ mwena ũyũ, no ti mwena ũyũ. Arabu rĩu inegene rĩu hena ũrĩa ngari ĩyo, niĩ no nyende ũtwarithie ngari ĩyo, ona nĩ ngari we mwenyewe. And then the pickups tũrera wakinya maguta rĩ, Nĩguo, na ngari tũrenda kũmenya ĩtĩkaga ngia ĩno rĩ. Ngari ĩtĩkaga how long kũpick? Tondũ ĩno nĩ mota na ĩna speed ya kũpick rĩ, ngari ĩno no ĩpick to even 100 harĩa ha mileage, no ĩpick kuma haha kinya ngari ya electric mũtingĩcindana nayo na ya maguta. Aca. Hena It's very ũtiganu. quick kũpick. Koguo nĩ ngari ĩrakũhe pick up power njega ko wĩ wa safari rally, nĩ wendete gũteng'erania na andũ bara. Na andũ aingĩ Koguo nĩguo niĩ ndĩ ta mendete. Mũndũ ta ũcio wa safari rally, nĩkĩo ingĩmĩenda makĩria. Ah, tene wambĩrĩirie na mĩena ĩrĩa ĩngĩ, rĩu ningĩ nĩ wĩingĩrĩte ũhoro ũyũ wa ũhoro wa ngari cia thitima. Hena ũtiganu na ũhotete atĩa gũgĩkorwo ũkiuma mwena ũrĩa ũgoka mwena ũyũ na ũkonekana nĩ ũĩ maũndũ maya o biũ, nĩ ũronekana ũmahĩmbĩirie? Ngoretwo mwena wa combustion mĩaka 10. Ngoretwo mwena wa automotive kũdeal na engine na gearbox cia diesel na petrol mĩaka 10. Rĩu gũkorwo ngĩũka mwena ũyũ ũngĩ, ndĩrona maũndũ mageni. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũrĩa mũndũ athiaga nĩ kũgega kuga o wa technology ĩno ĩtũire kũ, ĩtũire kũ? Because the transition ĩyo ya kuma haha rĩ, it needs a lot of also dedication ya kwenda ku upskill, tondũ no nginya ũkorwo wĩna knowledge ya electrical circuit system, tondũ rĩu nĩ ũrakĩona kũrĩa gũtikĩrĩ na mamaguta, gũtikĩrĩ na maũiro, ndigweterera temperature oil oil temperature yũke harĩa igũrũ. Koguo no nginya nĩ upskill. So I have nĩ ngoretwo ngĩ upskill, nĩ ngoretwo ngĩthiĩ training kadhaa kwa kadhaa ku upskill. Na kĩrĩa kĩrangenia mũno nĩ atĩ training ici mũno mũno cirarora mũtumia, women in e-mobility. Koguo and they are fully sponsored na different people arĩa rĩu marenda atumia makorwo makĩenda kũmenya. Koguo nĩ ngoretwo ngĩthiĩ through those trainings, na last week ndĩrarĩ ĩmwe, it was amazing. Ndĩrarĩ ĩmwe training ya women in mobility harĩa Britek Drive Electric, na ndĩrageri ndĩramomora Nissan Leaf. Ndĩramĩ yothe, ndĩramĩiga thĩ. Atĩ atĩa? Ndĩraiga battery ciayo thĩ. Mũ customer agĩũka na ngari ũgĩ yathi ya kilomita 40 peke yake ĩgathira mwaki, koguo rĩu nĩ atindaga agĩcharge. Rĩu nĩ tũrendaga tũ upgrade ĩthiĩ 400. Tũraruta battery icio, cirathiĩ repurposing kũrĩ andũ a solar. Tũracoka rĩu tũrakorwo rĩu nĩ kũbanga betiri rĩngĩ, gũcibanga into modules, into series, into parallel. Nĩ electrical mũno nyingĩ ĩra happen hau. Of course tũkĩrora maũndũ ma safety na ngari ĩyo. Nĩ ndĩrakena tondũ thaa ici ĩ bara na nĩ ndĩraigua ta mũtumia ndĩna ngĩũria angĩ mekũ maigua ũyũ ndĩraigua, maigua ũũ ndĩraigua. Mambĩrĩrie, wow. Mambĩrĩrie gũthoma na ndĩra limit harĩa ũrĩ, no ũkorirwo rĩu ũkorwo wĩna passion na push ya gũthiaga training icio, ũgacemania na atumia arĩa angĩ me e-mobility, ũgacoka ũgakorwo ũkĩmenya show, conference iria ingĩ ciothe cira happen cia e-mobility, ũgathiĩ Kenya Power ũkona infrastructure ya charging system, ũkauga, "Hey!" Kumbe ũgathiĩ basi ngũ ũkeyonera mbathi ĩrathiĩ ũguo ĩna betiri, ũkahota kũmenya ĩna betiri cigana. Ta rĩu ũngĩndora, ũngĩngora ndĩ stage thaa ici ndĩrarora ngari ũguo, ngambia gũtara, ehe, ĩrathiĩ kilomita cigana, ĩna battery cigana, ĩbangĩtwo atĩa. Ngakorwo ngĩkenerera ũndũ ũcio mũno. No it's passion on skills and Passion yakwa ya gũkorwo ngĩenda gũkorwo ndĩ e-mobility na gũkorwo ona niĩ ngĩenda kũ transition gakari gakwa ndĩkarute gũkũ kwa betũrũ, ndĩmũtige mũkĩandamana, niĩ thiĩ gũkũ kũngĩ, niĩ thiĩ gũkũ Ũrũge kũngĩ mwena ũrĩa tondũ andũ ũngĩ. Nĩ mara transition. Yeah, you can transition uge rĩu ndĩrenda gũkorwo ndĩ mwena ũyũ ũngĩ. Na nĩ ma nĩ nyonete na rĩu nĩ mũndũ andũ aingĩ no mende mũno makĩria ihinda ta rĩrĩ ona ndĩrakĩmenya director wakwa no akĩrirĩria agĩũkage gũkũ nayo ĩ, no rĩu kũhana atĩa mũhuko wa gũgĩkorwo ũkĩgwatĩra ngari ta ĩno? Hayo nĩ ũkũingĩra hanini mũhuko, no warora long term rĩ, nĩ ũrĩa wĩragwo reke hũthĩre Toyota, no ũmĩgũre goro, no ũmĩgũre ta mirioni 1 ũmũthĩ, no nĩ ĩrakũhe resale value njega. Koguo niĩ nguga electric vehicle cihana ũguo, nĩ ũkũmĩgũra goro, ta rĩu nĩ ũkũmĩgũra 2.2 kana ũgũre 1.9 depending nĩ ĩrĩkũ ũrenda. Thaa ici nĩ nyingĩ, kwĩna MG, kwĩna Nissan Leaf, kwĩna BYD, thaa ici nĩ tũingĩ na nĩ tũthaka ũreona hau thĩinĩ, na rĩu cikĩrĩ na lipa mdogo mdogo tondũ nĩ marakĩmenya ona ithuĩ nĩ tũrakĩenda gũthiĩ tũgĩthomaga. Na of course rĩu twĩ hau ta industry na trained people, nĩ tũrakũhe opportunity ya gũkwĩra battery health ũrĩa ĩhana, ũrĩa ũrĩtwarithagia ngari, do's and don'ts cia gũkorwo ũkĩmenya, because it's a high voltage, how, what are the do's and don'ts cia gũkorwo ũgĩ keep yourself safe ũkĩmĩtwarithia ngari ĩyo. Na nĩ Koguo no ta njuge irĩkũ nĩ ĩna ũgũtũhutĩria? goro hanini, no nĩ ĩrakũhe service tondũ after mĩaka 5, 6 kinya 10 rĩ, ũtegũthiĩ garage icio nyingĩ rĩ, that's a good service. Koguo Ona na ĩgũkorwo maintenance, ĩgũcokeirie na nĩkĩo andũ meyũragia, Nissan Leaf ĩraruta atĩa wĩra Uber, Neta ĩraruta wĩra atĩa Uber? Because nĩ maramenyaga concept kau tũtarĩ ithuothe tũramenya, nĩ maramenya nĩkĩ mena maracũna ũkĩ meika By the way. Manina nĩguo mekũmwĩra ũkai. Wow. Safety measures cihana atĩa? Safety measures, nguga niĩ ndĩ ta technician wa ngari icio, nĩ indo cikwenda tũcenjie our mentality, our way of thinking. Harĩa mbere nĩ ngugĩte ti ngari ũngĩtwara ngurogoni ĩthondekwo, no ti atĩ ndiendete ngurogoni, no the conditions. Battery ĩyo nĩ kwanja nĩ lithium, na warora characteristic of lithium rĩ, in terms of temperatures, in terms of exploding, in terms of fire, in case mũndũ akorwo ũngĩ akomete kũrĩa rungu nengereria thubana anyitĩte kĩmbũ ya high voltage, ũguo noguo mekũnyitithanio manyitanĩte. So in terms of safety, nĩ tũgũkorwo tũkĩenda gũkorwo twĩ at high level ya ku-educate andũ arĩa marenda gũka into this industry. Tools ciacio na setup ya workshop nĩ kwenda onayo ĩcenjie because we really need insulated. Insulated nĩ kuga thubana ĩrĩa, reke ndũmĩre kiugo vague, njuge ĩhithĩtwo nĩguo na current yoka rĩ, nĩyo ĩkũ absorb, tiwe ũgũkorwo. Then the gloves ciacio na cikorwo ciĩna label ya KEBS kuonania, to ũthiĩ ũgũre glove ya kuonania ici nĩ cia high voltage. Na rĩu ũgũkorwo wĩna ũgĩ wa kũmenya ĩno nĩ negative, ĩno nĩ positive, ndũngĩnyitithania ici. Rĩu ũngĩnyitithania ti ta cia ngari ĩno ĩngĩ, ici ingĩ rĩu nĩ ũguo nĩ wa nĩ we nina. In terms of ngari ĩyo kũingĩra maĩ-inĩ maingĩ, maĩ-inĩ maingĩ tugaga nĩ maĩ marathika harĩa we wĩikarĩire, onokorwo nĩ betiri, nĩ ici betiri icio kamũira cirehetwo rĩ, nĩ ikoragwo cigereire under very high test cia kũu manufacturers, nĩ ikoragwo cigereire under fire, under water. Koguo ona ũngĩruta battery kamũira ũmĩrutanĩtie rĩ, tũrarĩ na wĩra mũritũ mũno wa kũmĩrutania. Koguo nĩ kĩndũ kĩhithe na kĩke wega. Koguo ũngĩkorwo wĩna maĩ mena pressure, indo icio citiendaga maĩ, ona current, ona indo watiga charger thĩ nyũmba ingĩre maĩ, Ũguo. Onawe ũke ũtubĩre hau. Kwanja kĩndũ ingĩenda gũkũmenyithia nĩ atĩ we wĩ DC, in terms of you, we wĩ DC na betiri nĩ DC, so DC to DC nĩ mwana na mwarĩ, mwana na nyina. Ũgeka atĩ Mũkanyitithanio. Nĩguo. Koguo ithuĩ tũkorwo twĩ DC na betiri nĩ DC, koguo nĩ ciendaga gũ transfer current from here to here. Rĩu ũgakorwo tũkĩenda gũkorwo tũkĩmenyerera maũndũ macio ma safety. Ĩĩ. Thank you nĩ gũtũthereria hau. Ũndũ ũngĩ tũngĩenda gũgĩkorwo tũkĩmenya Kwĩna charging spots cia kũigana, kana nĩ ũkorwo ũkĩmenya nĩ wakĩgwatĩra ngari yaku, no rĩngĩ gwa gũthiĩ gwĩkĩrĩra mwaki rĩngĩ ti enough? Charging ciĩkuo. Nĩ ũrĩa kwĩragwo, ũmenyaga charger kũrĩa ĩrĩ rĩrĩa wagũra thimũ. Tondũ ta thaa ici ona ũngĩũria mwĩroreri, ĩ Ndangĩmenya, no wamĩgũra nĩ Nĩ hĩndĩ ũkũmenya. ekũmenya. No charging spot ciĩkuo and many people nĩ maroka industry-inĩ gũkorwo magĩ thaa ici cia nduthi nĩcio nyingĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrona every petrol station rĩ, hena cia nduthi. No ona cia ngari kwĩna ĩmwe ĩ Karen, Drive Electric, Britek. Nyonaga ngari mũno nyingĩ cigĩthiĩ hau gũchanjwo. Kwĩna fast charger. Fast charger nĩ kũmaanisha nĩ AC. AC nĩ alternating current. Ĩyo nĩyo fast charger. Na ĩno rĩu kwĩna ĩno ĩngĩ DC to DC to DC. Rĩu ĩyo nĩyo slow charger. Rĩu ĩyo nĩyo ĩgũtake mathaa maingĩ. Kwĩna iria cira take very short time, kwĩna kũringana na ũrĩa we ũrenda. Akorwo ũrenda fast charger, ũga choose fast charger, but thaa ici kwĩna charger ti ta tene. Charger nĩ njihũru. Kwĩna ĩngĩ nyonaga ya kwĩna Basigo nĩ maihũrĩtie charger nĩ ũndũ wa ngari ciao iria ciothe cia masacco all over Nairobi. Nĩ nyonaga magĩchanji, but charger ciĩkuo, but it's an industry ingĩra mwĩroreri ũrĩa ũraigua tangĩenda ena tũbeca handũ ararigwo ngwĩka atĩa nacio, etha handũ ũige charging system tondũ nĩ tũroka. Ah, yeah, tondũ nĩ tũroka. Hau. Ngari nĩ nyingĩ, andũ nĩ mekũgũra ici ngari. Na rĩu no twĩre hihi ũkĩringithania mĩena ya taũni na rĩngĩ kũrĩa icagi-inĩ, nĩ kũndũ ngari cigũtũmĩka kũndũ guothe, kana hihi nĩ andũ arĩa me itũra fulani mangĩkorwo magĩcitũmĩra? Reke ngũkenie ngwĩre kwĩna prime mover. Prime mover nĩ, reke ndĩmĩte ũrĩa andũ mamĩtaga, mũtwe wa kĩnyamũ kĩrĩa kĩgucagia trailer. Rĩu nĩguo andũ mamenye nĩ atĩa ndĩrauga. Trailer, trailer, kwĩna electric trailer yakinyire the other day. Koguo kwĩna electric trailer, kwĩna pickup fully electric, kwĩna lorry fully electric, kwĩna gakari kanini fully electric. So ngari icio ciothe ciĩkuo, na ona wagũra gakari gaka gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ nako. O ũrĩa ũrahũthĩra ĩno ĩngĩ, of course ndũgũthiĩ na paso kũndũ kwĩna mĩkuri ũrĩa guothe ũkwenda. So ngari ũragũra ĩna wĩna purpose yayo. Wagũra pickup ũgũthiĩ nayo kũrĩa ũrenda. Wagũra kanini, of course nĩ ũkũmenyerera gatika arms bush citigakiunĩkage o mũthenya kana tie rods ciunĩkage o mũthenya, tondũ icio cikĩrĩ oho. Trailer ĩno ĩgũtũmĩra betiri cigana? Trailer ĩno ĩna betiri ĩmwe nene. Nĩ nene, but battery no ciringanaga na kĩrĩa achievement ya capacity ĩrĩa tũrenda na harĩa tũrenda ĩthiĩ. Koguo akorwo tugaga akorwo nĩ ĩrenda tũthiĩ ĩthiĩ hanene, so nĩ tũrenda storage. Storage nĩ capacity ya battery ĩyo. Koguo nĩ tũgũkorwo twĩna, but also the arrangement matters. Ũgĩ ũkĩte ti kĩnene gĩtarĩ na sense. Nĩ kĩnene, arrangement ya battery pack ũrĩa ĩhana, either in terms of series. Series tũra gain voltage na parallel tũra gain capacity. Koguo mekũ make sure megũcibanga series nyingĩ na parallel nyingĩ na series just to achieve the capacity and also the voltage. Koguo nĩ ĩkũringana, akorwo tũrenda rori ĩyo ĩthiage kũnene, of course the battery nĩ gũkorwo ĩ nene. Akorwo tũrenda ĩthiage hanini, nĩkĩo ka Nissan Leaf nĩ kanini, tondũ the mileage ĩngĩ cover nĩ 400. But already ciĩkuo na kwĩ andũ maracihũthĩra, na I'm telling you, response ya ũkĩmũthikĩrĩria we akĩhũthĩra rĩ, nĩ andũ akenu. Nĩ andũ akenu. Tondũ rĩu angĩkorwo kũgũraga pickup ũrĩthiaga nako gachanji na token 50, By the way, ũgakua mĩrigo yaku rĩ, the Wona better. Faida. Ĩni. The better, handũ ha ũtinde warĩte raini kũrĩa kwĩ ndithũrũ, mara nĩ ũnyuire ndithũrũ njũru, mara nozzle nĩ iblokire, nozzle ĩmwe nĩ ngiri naite, weka ithabu rĩu Ũgacoka ũkona thutha. Ũgacoka thutha. But nĩ ingĩenda andũ ma embrace kũhũthĩra electric na makorwo na more information, tondũ kwĩragwo Kwaga information nĩkuo kũhĩtithagia andũ. Niguo nĩ thiaga ũguo ũgakora nĩ kwa flood biũ, mbura nĩ yuraga, El Nino nĩ yũkaga, kwaura andũ megwĩka atĩa harĩa maratũmĩra ngari ici cia thitima? Nguga to the same na hybrid. Kwaura rĩ, ũka make sure safety measures and precaution nĩ wacitake, ndũga submerge ngari ĩyo, and in any case nĩ wa submerge, contact the technician at the nearest service station. Ndũgathiĩ thĩinĩ wambie rĩu nĩwe wambia gwĩka ũguo. O ũrĩa ngwĩrire, ũngĩtiga charger haha, kure mbura na nĩ connectĩtwo, gũthiaga atĩa? Nĩ kwanyitana. Same way. Thank you. Hena mwĩroreri witũ watũria kĩũria na nĩ ndĩrakĩona gĩkĩrĩ tayari, na mwĩroreri witũ nĩ arakĩũria atĩ ũria ũhoro wa car wash, is it affected by car wash, kana hihi pressure ĩno ya car wash ũgĩthambia ngari ĩyo ya thitima rĩ, gũgũcoka gũikare atĩa? Reke nyambe ngene. Battery pack, o ũrĩa njugire, nĩ kĩndũ gĩtestĩtwo na ti kĩndũ atĩ ũgũitĩrĩria maĩ ũguo maĩ macio magĩkinyĩre. Kĩrĩa ũ avoidaga nĩ connectors icio cia high voltage, onacio nĩ ikoragwo ciĩ safe to make sure gũtirĩ dust ikũingĩra na gũtirĩ maĩ mekũingĩra. Koguo ngĩtwara ngari yakwa he harĩa ngwĩra, of course ndikũhingũra bonnet na hingũre harĩa mota ĩrĩ, njoke njĩre mũndũ, no ta ũrĩa injini cia thaa ici ndũngĩhingũra wĩre mũndũ wa kĩrĩa nĩ gwĩta gũkorwo ahũre maĩ hau ũguo bonnet-inĩ. Ũthiaga kuga njĩkĩraga steam wash kĩ ĩrĩa ũkĩagĩra ngari ĩrĩa ĩngĩ, ndũhũraga maĩ injini-inĩ rĩ, no taguo ĩno ndũkũhũra maĩ mota-inĩ na ndũkũhũra pressurized water kũrĩa rungu, tondũ rungu nĩkuo battery pack ĩrĩ. No battery pack at the moment ĩkoragwo ĩ very safe na ĩkoragwo ĩ very sealed, ndĩngĩkinyĩrwo nĩ maĩ, but the connectors nĩ ikinyĩrwo nĩ maĩ. Koguo hau nĩho twĩraga andũ arĩa mena electric cars, o ũrĩa ũtangĩthiĩ wĩre mũndũ wa car wash hũrĩra maĩ haha rĩ, the same way nĩ affectagwo nĩ maĩ. O ta ũrĩa socket ciothe ciaingĩra maĩ rĩ, nĩ ikoragwo na short circuit. Koguo tũ avoidaga connector yothe ĩna ũgĩthiĩ ngari-inĩ ya electric, cable cia high voltage nĩ cia orange, so harĩa hothe hena orange cable na connector, avoid pressurized water. No macio ti maĩ merehe nature, nĩ maĩ me under the pressure. And it determine which pressure. Car wash nĩ ĩrĩ pressure ĩrĩa very thin, medium, high, medium na low. Of course ndũgũthiĩ na high, you just do the lowest, just to make sure ndũraingĩria maĩ connector ici nĩ ũndũ wa kũ prevent short circuit. Hau nĩho tũkwaragĩrĩria ũhoro wa safety. Thank you. Reke tukĩrĩkĩrĩria, nĩ ingĩenda ũhutie ũhoro waringithania mĩaka 3 mĩhĩtũku, harĩa tũrĩ na harĩa tũrorete harĩ kũhĩmbĩria ũhoro ũyũ wa ngari cia thitima, ũngiuga atĩa? Bado tũtirĩ tũrakinya na ti andũ aingĩ mena information, tondũ ũngĩthiĩ handũ ũkire tu ũigue andũ makĩarĩrĩria ũhoro wa electric rĩ, nĩ wonaga biũ tũtirĩ, we are not still yet there. Na kĩndũ kĩrĩa twagĩte nĩ gũkorwo bado cukuru citirambĩtie ku embrace EVs or rather electric, na rĩu nĩ kĩndũ kĩrambia kũhĩmbĩrio polepole. Ndĩrarĩ forum ĩngĩ ya GIZ na Fiona Initiative makĩarĩrĩria on how na NITA, the National Industrial, makĩarĩrĩria ũrĩa rĩu tũrarehe curriculum ya EV cukuru-inĩ nĩguo andũ matigakorwo na culture shock, tondũ I'm telling you, thaa ici cukuru bado no irathoma combustion engine. Athome ũguo wothe acoke oke athikĩrĩrie Lilian akĩheana ũhoro wa ngari cia mwaki, nĩ agoka kũrigwo, nĩ tũkamahe culture shock. Rĩu nĩ tũrageragia kuona ũrĩa rĩu tũngĩrehe the curriculum of EVs cukuru-inĩ cia TVET schools through NITA, through the help of GIZ, Fiona Initiative, kũ make sure tũtiroka kũmaka, tũroka tondũ niĩ nĩ ndamakĩte. Ona ndutĩte wĩra mĩaka ĩyo 10. Koguo rĩu kũ prevent culture shock ĩyo nĩ marageria juu chini. Oh, yes. Na rĩu nĩguo, tondũ nĩ maramenya ti kĩndũ kĩngĩkĩka pap, nĩ kĩndũ rĩu marambia rĩu na trainings for the people who are on job training. Ta rĩu guo ndĩ wĩra, ngauma wĩra ngathiĩ training ta icio cia ocio, icio training bado cirabandwo na the government, the GIZ, the Fiona Initiative, kũrehe atumia hamwe arĩa already me wĩra, arĩa already me mathomete combustion, tondũ of course no nginya ũkorwo na ka knowledge, makageria kũmahe those training. Na ũngĩenda gũkĩra ũguo uge, ũmũthĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũthoma EV kana before ngũrĩte ngari, no woe magũrũ ũthiĩ Karen C harĩa Britech Drive Electric, wĩrorere wone nĩ ũndũ ndĩrenda gũikia magũrũ ĩ kandi gũikia. Actually, yes. Wone Very ĩmomore rĩ, important. Ũrĩa ĩkoragwo ĩhana, do's and don'ts, advantages and disadvantages. Koguo hau nĩ handũ thiaga maita maingĩ gũkorwo ngĩenda, curiosity yakwa nga nĩyo ĩndwaraga kũu kũu mwaki. Na nĩ wega kũmenya nĩgetha ona maũndũ magagĩkorwo makĩagĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ciugo cia mũthia iria ũngĩenda gũtiga mwĩroreri nacio, ona nyingĩ atĩ ũndũ ũcio atĩ ona wakoma kaũndũ gaka nĩ ũramenya nĩ ũteithirie mũndũ handũ, ũgĩtwĩraga ũkiugaga kwa heri. Ũndũ wa mũthia ingĩenda kuga nĩ atĩ andũ matigetigĩre na ũria kwĩragwo kũria, ndimenyaga ũrĩa gĩkũyũ gĩthiaga, no nĩ njũĩ ũngĩenda kũhĩga kana ũngĩenda kũmenya mũno, just have the curiosity ya kwenda kũmenya na ya kwenda gũkorwo wĩna ũgetha information ya kĩndũ nĩguo ũgataũkwo nĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ. Tondũ nĩ ndĩraririkana ona combustion engines citiokire atĩ cikĩambĩrĩria, twambĩrĩria ona ndiũĩ kana nĩ ũkoĩ getagwo carburetor. Tũkiuma carburetor kanyua maguta gatogaga mũno, kahoraga magathiĩ harĩa mbere, ngurumia rĩngĩ. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ EFI, carburetor ĩgĩthira, tũgĩthiĩ EFI. Makiona ĩ sawa hanini. Tũgĩthiĩ VVTi. Rĩu marathiĩ hybrid na combustion engines itukanĩtio, plug-in, ĩyo ĩchanjagwo no bado nĩ ĩrahũthĩra betũrũ, plug-in hybrid. Rĩu thaa ici twĩ pure. Koguo nĩ technology ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩregana nayo, tondũ nĩ kĩndũ already gĩũkĩte na gĩti ndĩracokire kũ note, technology doesn't borrow permission when it's coming in. It's you to adapt, nĩwe ũ adapt na nĩguo ndũgakorwo wĩ thutha rĩ, ndũkareherwo ngari ũrigwo ka engine ĩkũ rĩ. Ingĩrai mũthome. Go for those training. Ingĩra kũrĩa LinkedIn, ethana na Drive Electric, e-mobility, women in mobility. Ingĩra kũu wone Fiona Initiative mareka atĩa, GIZ mareka atĩa, motor industry arĩa mararora maũndũ ma e-mobility mekũ. Ingĩrana na andũ acio. Network, menya maũndũ ũrĩa mahana. Wĩtware kwĩ those charging system, ũria ciũria, na that is when you will learn. Na ĩno nĩ industry very wide. Nĩguo tũkĩrĩkĩrĩria. Ona mũngĩũka inyuothe mũtingĩihũra, mũtingĩihũra. So tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ ngatho mũno nĩ kũnjĩta gũkũ, nĩ Karibu. ndakena mũno. Ngwĩra atumia othe mũtigetigĩre, ũkai tũrute wĩra na ũkai tũthome. Wow. Thank you. Na andũ mangĩenda motaro mangĩkuona atĩa? Mũngĩenda metaro maingĩ, Facebook ndĩreĩta Mechanic Lilian kana Lilian Mechanic, Lilian Mechanic. TikTok 254 Mechanic. LinkedIn Lilian Mũrugi, kũu tũtiĩkĩraga maũndũ maingĩ. And also YouTube 254 Mechanic. Asante. Na ũngĩenda no ũhũrĩre kinya thimũ, niĩ ndiĩtigagĩra thimũ. 07 13 945 154. Thank you. Thank you mũno. Mwĩroreri wakwa, nĩ mwĩhoko atĩ nĩ wathoma na nĩ wagĩkorwo ũkĩmenya maũndũ maingĩ megiĩ ngari cia gũtũmĩra thitima. Reke tũcemanie hwaĩ-inĩ wa rũciũ. Niĩ ndehera haha ĩmwe kwa ĩmwe, ndathi mwena wa Kiambu Road harĩa Capital Noah. Tũngĩgĩcemania nĩ ũkũnyona na jezi, nĩ mũrakĩmenya ũrĩa gũkĩhana. Bye bye. TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.